mohoro ke neta masi wandia wa mureithi ni wonshio masi wandia wa mureithi ndirona we hade takuria nyobaini ya mechemanio ya Bomas tumenyithie maria marathi na mbere mwana ucio aririo riko ria commission ya IBC Rikorere Muriuki wa Mucokio Domo na Windrose kirekirathi na mbere na kurugo ni ati ni commission ya ithurano mibaka ni ati no mathita na mbere na kwamukira form 34A kuma isigoine kana seseni ni cia waikia wa kura na ibidainerere maretu amukirite meru ni ati commission ino ni rikitie kwamukira kana kuthurima isigo ithathatu cia obunge gatagatine ka isigo megana mere ma 90 iria igikoragwo kuo kogwo ni marekete kuthurima isigo cia ubunge ithathatu na kogwo magagetumenyithia ati isigo icio nicio marekete kuthurima gukinyira ibindeine riri makibokaga ati uria muthenya uthiite nogwo megukorwo makithurima isigo ingi nyingi o ta uria maumirira marathie na mbere na gukinya riko-ini riri o togwo wari gweta kogwo ibindeine riri maundu maria marathie na mbere ni ati maobitha kana makomishona thiini wa commission ya ithurano na mibaka marathie na mbere na kwamukira form 34A kuma seseni ni cia wikia wa kura na riria form ici cia kinya guku kindu kinene kiria mareka ni kuringithania kana maundu maria kana maumirira maria me ribotini iria e thiini wa poto ya IEBC makaringithania na maratathi maria menamo kana ni maratwarana kuguo mibango ni yambitie kunyita thing'a thiini wa riko kana irugiro ria kwa ria maumirira magiturwagia president na ni gugu tigerera ati theine wathi kumugwanja iria commission ino ibeto ni watho muirie thiku icio ithirite kana ona mbere ni megukorwo manireire mubotani wa giturwa gia president kugo mibango guku ithiete na mbere na kunyita thinga na nyumba ine ino ya misemanio ni ati ni kugayanitio na isigo kwina isigo cia kwina kuria athurimi ma kithurano maraikara kwina kulia maobitha a commission ya ithurano maraikara ona kwina mwena wa ciama cia uteti kulia maraikara ona ningi mwena wa family cia family cia aruiriri magiturua gia president kulia maigeiro maikare na kwoguo thengia noguo aba gatagateine thutha wakwa gatagateine gaka gutire mundu ngi wagireiro gukoro akingira bo otiga athurimi kana maobitha ale mararete maratathi ma 34A akuma isigo itiganite na daikeri thogona te formu iria ikinyete guku thiini wa Bomas of Kenya ni gisigo kia 99 truma 9 inya bari igana kwoguo no namba nini muno kana no gicunji kinini muno kiria gitigarite na tukamenyithia ati ici ni ta isigo kana ni ta ceceni cia wikia wa kura kindu ta 26 uguo nicio itigarite gukorwo igikinya thiini wa giikaro giki na kwoguo muikariri giti wa commission ya ithurano na mibaka o uria nowe murugamiriri munene thiini wa utari wa kura cia giturwa gia president Wafula Chebukati ni ugiite ati ni gukorwo akimenyithia muingi kana ni gukorwo akiariria nyumba cia moboro mathaa-ini ma muthenya o undu umwe na mathaa-ini ma hwaini niguo atwire kana atuthererie gukinyira riu ni ba makinyitie ringi ni mathina mariku monanite namo na kana ona utengeria wa mibango ino ona ningi undu munene uria akenya metereire kuigua na metereire kumenya niri muruiriri kana mubotani wa giturwa gia president agakorwo kianiriro ririkana ati tiga thiini wa Bomas of Kenya na tiga Wafula Chebukati ura ni muikariri giti wa commission ya ithurano na mibaka akae na wigiriki wa kwanirira mubotani wa giturwa giki gutiri mundu ngi wina wigiriki wa gukorwo akenera na kwoguo maundu maria marathie na mbere thiini wa nenda cia ukinyaniria maumirira maria marathie na mbere ona thiini wa nyumba cia moboro undu uria utuikite wa kurugamio kwa ibindeini riri ni undu wa mutukanio
kana maumirira matiganite o kulingana na nyumba cia moboro uri ikoretwo ikirekereria maumirira maya otiga cio makoretwo makirora maumirira macio gutire na mundu ngi wina wigirireki wakwanira mundu no erorere no wirorere maumirira maku thine wa poto iria bianito ni commission ya ithurano na mibaka no gutire mundu wina wigirireki wakwanira mubotani wa giturwa gia president kugo macio ni maundu mare marathie na mbere na ibinda inerere ni nyonete atogoria matiganite makithina mbere na kuingira thine wa horo eno kana thine wa irugiro riri ni nyonete atogoria ma siama itiganite ona makigira ona ma agent ma siama na muno makiria ni ati nyobeno oria madha marathie muriuki wa mucoki na mwiroreri wa Inoro TV no gumenyithia ati oria madha marathie no gwe nyobeno ethiete ikiyuraga no gwere yura ni kuga atiriri ere yurio ni ma obitha are marareta fomu ciao cia 34A kuma ceceni ni cia wikia wa kura are maracierete guku tondu no nginya ucierete na moko maku utigirire ati ni cia kinyira obitha wa commission ya ithurano ma obitha ma commission ya ithurano na mibaka na niguo mabote kuringithania kana fomu iria woka nayo na kiria kiandikito thini wa register ni iratwarana kwoguo weingi wa maobitha acio uria marathi makiingiraga guku noguo nyumba ino irathi ikiyuraga odagika na nituonete fomu niturona fomu fairo irathi igiukaga ikiyuraga turona odagika fomu igoka kana fairo igoka na fairo ici ni iria ciena maratathi macio kwoguo mibango guku ni yanjitie kunyita thinga okabora na iranyita thinga okabora odagika maobitha marathie makiyuraga noguo maobitha marakithie makithiaga na mbere noguo turakirwa ati kana ugiteri naguo noguo uthiete na mbere na kugacirithio kwoguo ibinda inerere ni ndirona maobitha ma commission ya ithurano na mibaka makithie na mbere na kwibanga kuonania ati ka oyothe kwambiriria riu nitugukorwo tukiamukira ndumiriri ya mwikaririgite wa commission ya ithurano na mibaka wa Fula Chebukati na niguo akorwo agitutariria maundu mare marathie na mbere athutha wakwa ni ndona maobitha ya maja kwibanga kuonania ati dagika itari kunene nitugukorwo tukiamukira ndumiriri kuma kurio magitwire kuria makinyetie mibango ya ino ikinyetie ku tiga o ndumiriri ya muiso iria maratwirite magirikite kuthurima ceceni kana icigo cia ubunge ithathatu riu kiria twetereire ni kuona kana icigo ici ni ciongererekete na akorwo ni ciongererekete matwire ciongererekete na gicunje kiriku na gicunje kiu uguo kiongererekete matwire muthiyeini wa thiku marona ta megukorwo makiamukira ceceni kana sigana atia kana icigo cia ubunge sigana atia toguo mwerekeri wakwa arakuonia ni ati maria ni ya maobitha ma commission ya ithurano na mibaka na ni maja kwibanga na kwoguo ndumiriri niyo twetereire ibinda ritari kunene ngoririkania ati thiini wa irugiro riri ria maumirira ma mubotani wa gituragia president ni ati metha ni ciongererekete kuonania ati maobitha nao noguo marathie na mbere na kuongerereka na niguo kubanyukia mutaratara wa utari wa fomu ici cia 34A iria irathie na mbere na guka kwoguo maundu guku mathiete na mbere na kuborera mibango irathio na mbere no tugi ati ona commission ya ithurano na mibaka igite ni gukorwo igitube ndumiriri marathie na makirekagiriria ndumiriri o mabinda kwa mabinda niguo gutigirira ati mu Kenya uria urerorera ni anyito kana ni anyakinyiro ni uboro uyu o toria urathie na mbere na kubanika kwoguo ibinda inerere fomu no irathie na mbere na kuingira cia 34A iria ikinyitie gicunje kia 99.94 bari igana kwoguo icigo ithathatu cia ubunge ni ciirikitie kuthurimo tukiirigagirira ati gukinyira riu icigo ingi ni kuthie na mbere reke ndigire mwiroreri wakwa athie na mbere na kwirorera kuona mbica ici irathie na mbere mwena wa Bomas of Kenya na toguo da kutarĩria ni ati maobitha ni marĩkĩtie kwĩbanga
ndirona muikaririgete wa fula chebukati ona keniarekete guikara kwibanga na niguo akoro akirekereria ndumiriri ino dagika oyothe gukinyira riu kuguo mibango guko togwo dakwira ni rathie na mbere muthenya waira ni turonire Abujia mokete niguo kuboera thayo wa bururi na marekinyeti aba.